Kĩboya-inĩ kĩa Asian Quarter hakuhĩ na taũni ya Nyĩrĩ, ũracemania na gĩkundi gĩkĩ kĩa athũngũ mehumbĩte kobokobo. Aya nĩ arutwo kuma yunivasĩtĩ ĩmwe Amerika na mwarimũ wao, makĩonia andũ ethĩ ũrĩa mangĩhonokia mĩgũnda ĩrĩa ĩna ciara ta gĩkĩ. Irima rĩu tũgekĩra liners, tuge ta plastic, clay, textile, nyamũ ta icio. Prototype ĩno itũ bado twate takataka tũrĩ takataka icio twakindakindĩra twekĩra layer ya tĩri tũgekĩra ĩngĩ tũgekĩra layers. Twĩna piping ĩrĩa ĩrĩ withdraw ga maĩ marĩa me takataka-inĩ na marĩa mariuragĩrwo marĩa mbura ĩriuragĩra takataka. Boniface augĩte atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũmaguna na njĩra ya kũimbaimbia mĩhuko yao. Njĩra ici tũrahũthĩra nĩ ciratũthondekera mbia na nĩ cira save environment na climate na nĩ ũndũ ũngĩteithia bũrũri na njĩra nene mũno harĩ job creation. Na to kũgunĩka na njĩra ya mbeca, mũbango ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. There are some limits to what it can be repurposed as, but you could make it be covered with grass and have it be like a public space or something like that. Mwĩhoko wa gĩkundi gĩkĩ nĩ atĩ nĩmegũkorwo makĩhũthĩra gĩthomo gĩkĩ kũnina kĩara gĩkĩ kĩa nja na ciara ingĩ tacio gũkũ kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ na guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kĩboya-inĩ kĩa Asian Quarter kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.